Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Ezekieli 18 kamwari ka 21 nginya ka 28. Mundu uria nake utuire ehagia angigaruruka atige kwihia na ambiririe kuhingia mawatho makwa, eke maundu ma kihoto na mega, ndagakua no ni agatura muoyo. Mehia make mothe ni akoherwo na agiture muoyo tondu ni ekite uria kwagiriire. Ni undu ri ni Mwathani Ngai ndikenaga ngiona mundu uria muru agikua. Ngenaga ni kuona akirira nigetha ature muoyo. Mundu uria muthingu nake angiregenyuka atige gwika maundu ma uthingu, ambiririe guthingata maundu mothe moru na me magigi maria mekagwo ni andu aria imaramariri, mugwiciria no athie na mbere gutura muoyo? Aca, atiriri, gutiri undu ona umwe wa maundu ma uthingu maria aneka makaririkanwo. Ni gukua agakua ni undu wa mehia maria ekite, na ni undu wa uguo agite kwihokeka. No riri, inyuĩ mugaga Mwathani ndahuthagira waragania. Aisiraeli tathikiririai, atiriri, ni niĩ itari na waragania. Githi ti inyuĩ mutari na waragania. Mundu muthingu angitigana na uthingu wake agekaga wihia, angikua ni undu wa wihia ucio ekite. No riri, mundu mwaganu angitigana na waganu uria ekite na eke maundu ma kihoto na mega, ni kuhonokia ekuhonokia muoyo wake. Agatura muoyo na ndakue tondu ni ecuranirie uhoro wa mehia mothe maria aneka agitigana namo. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Ungitara maita maria tukwihagiria ri, Mwathani no utangituira. Ungitara maita maria tukwihagiria ri, Mwathani no utangituira. Mwathani ni ndagukaira ndia-ini ndiku muno ya mathina, igua gukaya gwakwa Mwathani, tegera matu guthaithana gwakwa. Icokia. Ungitara maita maria tukwihagiria ri, Mwathani no utangituira. Mwathani ungitara maita maria tukwihagiria ri, no utangituira. No riri, we ni utuohagira niguo tugutiage. Icokia. Ungitara maita maria tukwihagiria ri, Mwathani no utangituira. Njetereire uteithio waku Mwathani na ngoro yakwa yothe, na nindihokete ciiraniro ciaku. Njetereire Mwathani gukira uria arangeri metagirira gukie, ĩni gukira uria arangeri metagirira gukie. Israeli wihoke Mwathani tondu we ni mutugi. Icokia. Ungitara maita maria tukwihagiria ri, Mwathani no utangituira. Ni ari hinya muingi wa kuhonokania. Mwathani we mwene niwe urihonokia andu ake a Israeli kuma mehia-ini mao mothe. Icokia. Ungitara maita maria tukwihagiria ri, Mwathani no utangituira. Rwimbo rwa Injili. Thengerai mahitia mothe maria mwikaga, na mugie na ngoro njeru na roho mweru. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 5:20 nginya 26. Yesu akira arutwo ake, ngumwira atiri, uthingu wanyu ungiaga gukorwo ukirite wa arutani a watho na Farisai, mutikaigira uthamaki-ini wa iguru. Ni muiguite uria maithe manyu ma tene meritwo ati, ndukanoragane, na uria ukoragana ni agatuirwo. No riu nie ngumwira atiri, mundu o wothe ukarakarira muru wa ithe ni agacirithio, na mundu uria ukaruma mundu uria ungi ni agatwarwo mbere ya kiama. Ningi uria ugeta muru wa ithe kirimo giki
arĩ ũgwati-inĩ wa gũgaikio icua-inĩ. Tondũ ũcio, ũngĩkorwo ũkĩrutĩra Ngai kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ũririkane atĩ nĩ ũrakarĩtie mũrũ wa thoguo, amba ũtige kĩheo gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, ũthiĩ wambe ũkaiguithanie nake, na mwarĩkia kũiguithania, ũcoke ũthiĩ ũkarutĩre Ngai igongona. Mũngĩhĩtania na mũndũ na agũtware igoti-inĩ, geria kũiguithania nake mũthenya wa ciira ũtanakinya. Nĩ ũndũ mwathiĩ igoti-inĩ, agakũneana kũrĩ mũciirithania, ũrĩa ũgakũnengerana kũrĩ thigari ũikio njera. Ngũkwĩra atĩrĩ nama, gũtirĩ hĩndĩ ũkoima kũu njera ũtarĩkĩtie kũrĩha gathendi ka mũico ka mbeca iria ũtuĩrĩirwo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũnabii wa Ngai Ezekieli atwĩra atĩrĩ, ikagai maũndũ marĩa magĩrĩru na ma kĩhoto, na nĩ mũgatũũra muoyo. Mũngĩaga gwĩka ũguo, gĩkuũ nĩkĩo igai rĩanyu. Yesu nake atwĩra atĩ, kũrũmĩrĩra watho kũrĩa kwagĩrĩru nĩ kũrĩa gũciaraga maciaro ma ũthingu na ma kũiguithania andũ. Ũmũthĩ ũyũ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũgarũrĩre ngoro citũ nĩguo cituĩke cia gũkenagia Ngai. Na nĩma, Ngai nĩ akenaga rĩrĩa twatigana na mehia na twarũmĩrĩra njĩra ya muoyo. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, takira o hanini ũrikĩrie ciugo ici. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.